Umuthi turakũngũĩra gatatũ ka mũhu. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Joeli 2 kamweri ga 12 nginya ga 18. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani ekuuga ũũ: njokererai na ngoro cianyu ciothe na mwĩhinge kũrĩa irio, mũkĩrĩraga maithori mũgwatĩtwo nĩ kĩeha. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki, mũcokerere Mwathani Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, akericũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Nũ ũĩ kana nĩ angĩgarũrũka ericũkwo atige atũrathima, atũhe indo cia kũrutagĩra Mwathani Ngai wanyu magongona ma mũtu, ona ma indo iria irutagwo cia kũnyuo. Huhai karumbeta kũu Zayuni, mũrarĩrie gĩathĩ kĩamũre gĩa kwĩhinga kũrĩa irio. Ĩtanai mũrarĩrie gĩtũngano gĩkoniĩ andũ othe, cokanĩrĩriai andũ na mwamũre kĩrĩndĩ kĩanyu mũgĩtherie. Mũcokanĩrĩrie athuri akũrũ na ciana ona tũkenge. Mũhikania nĩ oimagare oime kanyũmba-inĩ gake kana thĩiniĩ, onake mũhiki oime kĩrĩrĩ. Athĩnjĩri Ngai o acio atungatĩri Mwathani nĩ marĩre marũngiĩ gatagatĩ ga gĩthaku na kĩgongona, moige atĩrĩ: caĩra andũ aku we Mwathani, menya ũreke ũgai waku ũmenwo, nĩguo atĩ andũ aku moinwo thimo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma andũ acio a ndũrĩrĩ moranio ũũ? Kaĩ Ngai wao akĩrĩ ha? Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩĩrutanĩria nĩ ũndũ wa bũrũri wake na akĩiguĩra andũ ake tha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie, tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie, na tũkũina ta ũũ: tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie. Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku woigana, tondũ ũguo matha maku marĩ maingĩ-rĩ, tharia mehia makwa ũguo tharia. Thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke. Tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie. Nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngamonaga oro hingo ciothe. We nĩwe njĩhĩtie we wiki, ngeka ũrĩa we wagwata kwaria. Nĩ kĩhoto ũrĩ nakĩo, ũgĩtua ciira-rĩ, ũgĩtue ũrĩa o mũtheru. Tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie. Ngai nyũmbĩra ngoro itarĩ na gĩko, thĩinĩ wakwa cokia muoyo mwerũ mwĩkindĩru. Ndũkanyingate nyume harĩ we, na ndũkanathengererie muoyo waku mũtheru. Tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie. Hundũrĩra
gĩkeno kũrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na muoyo mwĩyenderi. Mwathani, tumũra mĩromo yakwa, na kanua gakwa nĩ gakoinagia kũgocwo gwaku. Tũiguĩre tha Mwathani, tondũ nĩ tũhĩtĩtie. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma kerĩ ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Korintho. 5 kamwari ka 20 nginya 6 kamwari ka 2. Ariũ a Ithe witũ, tũkĩrĩ arekio mareketio a kwarĩrĩria Kristo, o tarĩ Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ. Twamũthaitha ithenya rĩa Kristo atĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai. Ngai nĩ atũmire ũcio tarĩ hingo amenyire wĩhia, atuĩke o wĩhia arĩ we ithenya ritũ, nĩgetha ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩ thĩinĩ wake tũtuĩke o ũthingu wa Ngai. Na tondũ wa ũrĩa tũrĩ aruti wĩra hamwe nake, twamũthaitha ningĩ atĩ mũtikagwete wega wa Ngai o tũhũ. Amwe kuuga atĩrĩ, ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka-rĩ, nĩndagũthikĩrĩirie, naguo mũthenya wa kũhonokanio-rĩ, nĩndagũteithirie. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩu rĩa kũhonokanio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani mũnene wa ũkumio ũtarĩ mũhaka, ũmũthĩ narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake Mwathani. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 6:1 nginya 6 na 16 nginya 18. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, mwĩmenyererei mũtikae gwĩkaga ciĩko cianyu njega mbere ya mũingĩ, atĩ nĩgetha wone ũrĩa mũreka. Mũngĩka ũguo, gũtirĩ kĩheo mũkaheo nĩ Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Kwoguo, hĩndĩ ĩrĩa mwaheana kĩndũ gĩgateithie athĩni, tigagai gũthiĩ mũkĩanagĩrĩra ũrĩa mũreka ta ũrĩa hinga ciĩkaga rĩrĩa irĩ thĩinĩ wa thunagogi ona irĩ njĩra-inĩ, nĩgetha iganwo nĩ andũ. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ gĩa gũteithia athĩni, heanaga na hitho, na ndũkarekage guoko gwaku kwa ũmotho kũmenyage ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kũreka, nĩguo ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa hitho. Nake Ithe wanyu ũrĩa wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe kĩheo. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya, tigagai gwĩka ta hinga. Hinga ciendete kũrũgama thunagogi-inĩ ona mĩkĩra-inĩ ya njĩra rĩrĩa ikũhoya, nĩgetha andũ macione. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya, tonyaga nyũmba yaku, na warĩkia kũhinga mũrango,
ũkahoya ithe waku ũrĩa ũtonekaga. Nake ithe waku ũcio wonaga ũrĩa ũreka na hitho nĩagakũhe kĩheo gĩaku. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩhingĩte, tigagai gũtukia ithithi cianyu ta ũrĩa hinga ciĩkaga. Hinga itukagia ithithi ciacio nĩgetha mũndũ o wothe akona atĩ nĩciĩhingĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩirĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte, wĩthambage ũthiũ waku na wĩhakage maguta mũtwe, nĩgetha mũndũ o wothe ndakamenyage atĩ nĩwĩhingĩte, tiga o ithe waku ũrĩa ũtonekaga. Nake ithe waku ũcio wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe iheo ciaku. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia, mĩthenya 40 ya kũhoya, gũteithia athĩni na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Twĩkaga maũndũ maya ĩta njĩra ya kũruta thĩnjo na kũhera mehia maitũ, nĩguo tũthagathage mũtũrĩre na ngoro ciitũ gũkũngũĩra ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ, nĩguo mathĩnio, ikua na iriũka rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Ningĩ nĩ ihinda rĩa kũririkana atĩ twoimire tĩĩri-inĩ na tũgacoka o tĩĩri-inĩ, na twaririkana ũguo tũkarũmagĩrĩra ũhoro mwega ũrĩa Yesu Kristo atũheire, na tũgatũũraga mũtũrĩre wa gũkenia Ngai, nĩguo agatũhe kĩheo kĩa muoyo. Kiugo gĩatwĩra atĩ tũkorwo na ngoro thuthĩku, nĩguo Ngai aciyũria wega wake igaciaraga maciaro ma rwendo. Kwa ũguo, ũkĩambĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, reke muoroto waku ũkorwo wĩ wa kwĩiguithania na gũcokerera Ngai, na rĩrĩa ũkwĩhinga na ũkahoya na ũkaruta indo ciaku iteithie athĩni, ndũgeke ũguo atĩ nĩguo ũganwo nĩ andũ. Ĩka ũguo nĩ ũndũ wa wendo na tha cia Ngai, ũrũmĩrĩire kĩhooto na ũigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ mothe. Na tũkĩambĩrĩria wĩnyerekia, rekei tũhoyanĩre. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.